Uge wa mwana wikio Ndagaga Muthambia ni urikitie kuhura huti mihuko-ini ya arimi a macani a ithii cia Theta, Ndarugu, Kamba, Matara, Gacege na Kagwe iria ciumbite zone 1 ya arimi a macani kaunti-ini ya Kiambu. Riboti iria yaniriirwo ni David Coho uria ni mumemba wa Kiambu gwa KTDA thutha wa gucemania na arugamiriri a zone iyo. Ndikumera ni twarikia kuhitukia ta bondi citũ 6 nitwahitukia thutha wa kurora cash flow citũ nitukuongerera arimi mbeca cia mwisho wa mweri iria twitaga monthly pay kuma ciringi 21 nginya ciringi 25 na ikurihwo kuma January mweri uyu turaigira January kwa katathi kao ka December karia mekurihwo macani matatu mweri uyu mekurihwo na ciringi December ine mekurihwo January by 5th na ciringi 25. Koguo turera murimi arime kibiashara ni tondu murimi uyu wina mbeca. Umithio uyu umanite na mogaruruku maria makoretwo magitabanio ruhonge-ini rwa macani. Arimi makoretwo metheriga meterie mbeca ici na kuria ciuria from time to time tondu maratire mathina mbere na gutua macani na timatue macani matekurora quality tondu macani mega mathi thoko nimo maumaga mbeca njega. Na tondu murimi ndaunagwo guoko, arimi a macani ni makuhurwo njeki kugacirithia urimi ucio bururi-ini. Meri ni rarega gukinya Mombatha na ira ni turathieta na CS wa agriculture na ni turaflagira off ma bogi cia fertilizer irabatia fertilizer kuma Mombatha nginya Nairobi. Kwa tura expect kuma kime giukite arimi othe ni mekuheo fertilizer tondu turageria fertilizer ya gunia 900 iciahotire guka. Umithio uyu ukite o riri arimi a macani makoretwo makiuga matirona umithio wa wira wao kumana na thogora wa iguru wa indo cia urimi ucio iria ciguragwo nja ya bururi, riri ciringi ya bururi ithiete na mbere kuhatiririo ni dola iria ihuthikaga thoko-ini ya kimabũrũri.